Ngatho nĩ tũingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya thandĩ cia kiumia gĩkĩ njĩkĩrĩte iratũ cia Martin Mũnene kũnjĩraga he handũ athire gĩthaka ndikĩũĩ ũrĩa gũthire thĩinĩ wa gĩthaka kĩu na ndikĩũĩ nginyagia thaa ici kana ũtũũro wake nĩ mwega. Tũkwambĩrĩria na marĩa marakunũkire thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ na ũhoro ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere o mũthenya rĩu nĩ tũrakĩona mĩcemanio thingira-inĩ wa iregi nĩ cokereirie na njĩra nene. Mĩcemanio o mũthenya nĩ ĩragĩkua makĩria ma andũ 10,000 gũthiĩ na igũrũ. President akoretwo agĩcemania na ikundi citiganĩte thĩinĩ wa thingira wa iregi, atongoria matiganĩte oro ũndũ ũmwe na ikundi cia ndini nĩcio akoretwo agĩcemania nacio na arauga atĩ kĩoneki kĩake no nginya gĩkinyanĩre. Ningĩ president arauga mĩcemanio ĩno nĩyo ĩrathiĩ na mbere na kũnyitithania Kenya na atongoria amwe a mũng'ethanĩro onakorwo marauga atĩ nĩ ũteti ũtwarĩtwo thĩinĩ wa thingira wa iregi. Beginning today, every village elder will receive a stipend. Hii sio bei ya uzalendo wenu. Uzalendo hauna bei. Officers wangu wananiambia tuko na watu 27,000 hapa. Na hiyo ndio mkutano mkubwa sana kufanyika hapa State House. Maneno ya watchman ilikuwa ni madharau ya mkoloni. Vile tulimsafirisha mkoloni, nyinyi sasa sio ma watchman. Nyinyi ni private security officers. Na kiumia gĩkĩ gũkũ thĩinĩ wa ceceni cia Royal Media nĩ tũrakĩonire mũmbunge Kagucia agĩgĩrwo nginya nĩ maabitha a DCI na aranyitagwo ũkĩrĩkana atĩ nĩ agĩkoretwo akĩaria mĩario ĩna muku na rũmena na agĩcũngĩrĩria ngahĩha thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kagucia ararekereirio na mbũndi o kiumia-inĩ gĩkĩ na ararĩrĩirie gweterera cira ũyũ. Anyitirwo thutha wa ndereti na ceceni ya Inooro TV mũthenya wa kiumia kĩrara gũkũ agĩciria nĩ megũthiĩ no rũcinĩ rũrũ rũngĩ akĩhurio. If an arrest has to be done, or if in any way I am required by authorities, let this be done under clear circumstances in a legal manner. Angĩrerirwo aroke angĩthire the wakiri wake oke kwa DCI andĩkithie atwarwo igoti-inĩ. What is this nonsense? And jokes cia Subaru ikomithio Inooro ono eroreria Inooro marigago rĩu nĩ Inooro mekuona kana nĩ DCI. Na hiyo makosa ambayo amesikana amefanya ni kama tu vile Mheshimiwa Duale alifanya. Na hivyo vile Subaru zimemwendea Kagucia hata ziende pia kule kwa Ministry of Health. Agagu na tugo tutigitira mucemanio na twambata mucemanio kundu gwetagwo ka muconi. Twahe ohoro nĩ wabici ya Kagucia ati twĩra John Kagucia nĩ anyitwo nĩ DCI na arĩ thĩinĩ ati ni undu wa miari araririe na ni tondu ndio mwa guthikiriria kirerembe ni uti andu John Kagucia ndio auma nja yohoro. Kagucia witu kuga ndukagĩa kura ndanahĩtĩria mundu na ithuĩ tũrĩ ta ikia kura tũroka gũgũconfirmĩra gũtirĩ kura ona ĩmwe. Aya tũingĩrĩre imwe cia ndeto iria tũkiuma nacio thĩinĩ wa ndereti ciĩgiĩ mwatũkano thĩinĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro na Gachagua nĩ atũngĩtio mbũkĩrĩra nene kiumia gĩkĩ nĩ amwe a atongoria arĩa marakiuga atĩ nĩ aramanyarara kana kanyarara ciama ici nini nĩ ũndũ wa kũmera atĩ mathiĩ mũndũ akeyethere kura na harĩa mũico moke maikare metha-inĩ na nĩgetha marĩrĩrie maũndũ marĩa marenda gũkorwo magĩka. Atĩ ningĩ Gachagua marauga atĩ nĩ aranyarara ciama ciao na makauga atĩ no mũhaka maheane itĩo kĩama gwa kĩama gĩkĩ nini kana gĩkĩ nene na okĩrĩirwo nĩ ateti kuma mwena wa Jubilee kuma mwena wa DP no mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa ira nĩ monekete kũhorera hanini na nĩ twakĩrwo atĩ nĩ mathanwa me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania. I would like to tell His Excellency Rigathi Gachagua, you are the biggest impediment to the unity of the opposition of this country. Wewe wacha majivuno na kiburi, kudharau viongozi wengine wa upinzani. Huko Meru umetuambia sisi watu walinda mwananchi ati tusikuje kule Meru, ati wewe uko na candidate. Pia linda mwananchi wako na Kawera. Matiang'i hapa ako na Peter Munya. Wewe jiheshimu kama kiongozi wa upinzani. Wakikuyu ni watu wazuri, lakini wewe unaleta majivuno na kiburi na hatutakubali uendelee kudharau makabila madogo madogo, sivyo? Honorable Gachagua therefore has neither the legal nor the moral authority to prescribe the existence or future
of other political parties. We also reject any impression that Honorable Gachagua has been appointed or mandated to speak on behalf of all the people, all political parties associated with the Mount Kenya region. Haya tũrĩ icio cia Gachagua agĩkĩaria thutha wake gũkĩhoroha hanini nĩ arakiugire atĩ arenda ciama ciothe cinyitane mwena wa mũng'ethanĩro na arakiuga atĩ nĩ tũthiĩ ikũrĩa tũkahĩte tũcoke tũikare thĩ twĩrane nĩkĩ tũrenda. Gachagua nĩ endekithĩtie ciama cia kĩrĩma cinyitane na arauga nĩguo mangĩgĩa na hinya ona makĩria wa kũruta thirikari ĩrĩa ĩikarĩrie gĩtĩ. Arauga gũtirĩ handũ matakarũgamia andũ na kĩama gĩkĩ kĩa DCP ona mwaho ũyũ wothe nĩ akĩendekithĩtie rĩtwa rĩerũ rĩa ngwatanĩro ya hiti. DCP imekuwa na umaarufu because party leader Rigathi Gachagua na jeshi yake they are working hard. Si ndio? Chama lazima uuze na sera, lazima uzunguke. So mimi naambia my brothers, please, nimeshukuru sana mmekuja. Kivuti sija kuwa nimekuona, welcome. Munya nimeona umekuja, kuja. Hii safari ya kufukuza Kasongo bana rais, kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together na muuze chama. Muuze chama. Bwana Kivuti uko na mali, kuja ujiunge na sisi. Tufanye hii kazi ya kufukuza Kasongo. Peter Munya, come we work together. And also build your parties. Please don't embarrass your parties. Usiweke candidate where you have not prepared. Because pale Mruadikili waliweka wakapata kura 70. Hapo Olkalau 28. Sasa wanaanza kulia DCP na tunyanyasa sasa. Haya na tuingire thĩinĩ wa thimo ya kiumia gĩkĩ tuone ũrĩa ĩkĩhana na ĩrakiuga mũrĩa wiki akuaga woika. Ũngĩmenyera we wona kĩndũ gĩaku ũkarĩa weika ona mũrataguo kana mũndũ wa nyũmba ena thĩna ndũngĩgayana nao magathiaga ũguo magakũmenya. Rĩu rĩrĩa ũgakorwo na gathĩna ugakuo ri waika githuako-inĩ wa Kamacharia urakiuga maundu makiuma mega ni kwiroragĩra Inooro TV Njathi wa Iria na nĩ ndagĩkuona nĩ Joseph nĩ thengio gĩcimo geithĩria bwana John Muchiri Karori thengio muno Muchiri Karori Ndirango wa Famco thengio muno makĩria Kamunya kuma kũrĩa mwena wa Kasuku Rodobwe na Apud Muchiri nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ muno makĩria hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ona ndagĩtarĩ Clement Kamaro kuma kũrĩa mwena wa Kahawa West ũranjĩra atĩ maũndũ nĩ mega na kabasare ciheanagwo Juma wakĩnjĩra andũ nĩ makoya basare mũthenya wa rũciũ geithĩria Esther na kĩmwana kĩu na andũ othe a Kahawa West. Thengio SK kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ũkiuma thĩinĩ wa mĩtambo thengio Modo wetirwo atĩ ũranjĩra ũrerorera kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga mwarimu Naftali Gĩthĩnji. Asanti sana ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria no ngũgĩcikinyia hau hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ cihingwo nĩ Sharon Kigo kuma kũrĩa Mũrũka Kandara. Gũkinyia hau tabarĩra yothe na mũtaratara wothe wa mohoro ma Inooro thaa 3 tũgacemania kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire mũthenya wa rũciũ ndĩ kũrĩa Defo kũrũkũ nĩ Njoro aikaria Njoro nderwo ũmũthĩ ndikarĩe hwainĩ nyue o tũmaĩ rũciũ kwĩna ndĩa kwa mami wa Samburu. Kwaheri na Ngai akwende. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph na tuma hamwe na Stan Kenyanjui.